kwino horo ati abunge matinakena ne maraugagiria ginya former prime minister kwino horo ati amwe maraumire mari arakaru ati ona matinanyua cai marathire ta kwahia hihi guguikara atia angikorwo president niokirira andu aria arauga neo athiriti ake guguikara atia uga ate ne haya andu maranegenaga nima tondu ria prime minister radi horo wa CDF of course wahutia CDF wa bunge matigukena no marerio ni tuthikaniririe ni nie ndiraritie mbere by the way na ndira prime minister ni njiguite ukiario horo wa hehingo araugite Senate ndiri na role ya oversight etigirwo MCAs amara prime minister no twende kuigua position yaku no horo cio wa oversight ya Senate tondu katiba ine no ihete Senate wira wa oversight na katiba ina rugama na challenge ya njira mahitia ndo natwira ne atikwere kwa katiba ko ni athikagiriria na ndeto cia CDF no turagwetete tondu nwe watho wa NGCDF ni koretwo wina gathina na prime minister a position yake NGCDF yagerire guthira pio na ekirio kuo na yo watho-ini witu na challenges ya tukoretwo nacio ni tukoretwo kwina bill no na constitution amendment bill Senate riu ya kugeria kwanka fund eo katiba-ini nigetha challenges iria ikoretwo hona ciekiatia cithire koguo he tofauti ya maoni ithue twetikitie NGCDF ni fund jaga ya guteithia muingi prime minister nake etikitie mbeca ciothe cia guthii kwa muingi ciagire kugera counties riu ni discussion ya kwariririo no tikuga tondu ina opinion yaku na nie ndina yakwa ni kurwa tukurwa ni tucokanirie turania atiriri CDF ino ri miaka ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩ muingi no wone impact ya CDF compared na mbia iria irathii thirikari-inĩ cia kaunti icio iraigua irahiũ kũiywo rĩ kũhatwo rĩ kuga nĩ kũhatwo ihatagwo no tondu twahata rĩ twĩ magavana nĩ tũgũka tũmũrehere tũmũgaĩre nigetha tũgĩe ngumo ũrĩa tũrĩ aruti mũgakena na tugaikara uguo mugatuhe kamweke ga guthii kuiya ringi ninge tuka tumurehere no tumurehagira rimwe thutha wa meri ino iri tuka tukamurehera tunyamu tunini MCA na mubunge uria tindaga hau ndakire na mbia enacio cia kaunti cia guka kumuhe tunyamu turia muheagwo ndirenda kugweta we ni utui turiko itatumenya turiko turia muheagwo mukiganagwo inyue ithue ini andikia mohoro kana no dio no gukona inyue muheagwo dio niwe wotheria hau tondu wauga ithue ndakio ndoria kana